Rĩrĩ gĩthurano kĩnini kĩa mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu kĩbangĩtwo gũtabanio tarĩki 27 mweri twerekeire mwaka ũyũ. Ciama iria irahũranĩra gĩturwa kĩu nĩ cianjĩtie kwĩbanga, o kĩama kĩrĩ na nyota wa gũkaihũria gĩturwa kĩu. Ciama iria irahũranĩra gĩturwa kĩu nĩ kĩama kĩa DP gĩkĩrũgamia mũteti Newton Karish, kĩama kĩa UDA gĩkĩrũgamia Leonard Muthende na chama cha Kazi kĩa Moses Kuria kĩrĩa nakĩo kĩrarũgamia Duncan Mbowe. Ona kũhana oro ũguo, kĩama kĩa DP kiugĩte kwaya gũkorwo na mũbango wa gũthararia gĩthurano kĩu, gĩkiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũrehe aikia a kura a nja ya gĩcigo kĩu. Nĩguo atĩ kwĩna makũbanga ũhoro wa kwĩya kura, no tũngĩmera atĩrĩrĩ, iroto cia mũthemba ũcio ti mbega, no makorwo no amende mauke twĩtiarĩ andũ atũri ya mbere north ara maituori ciothe kũrekeirwo kura makora metiare me macho mundu uti wa guku ubangite kwĩya kura andũ makamwona turerwa anatwashinda no atukaiwa bau batĩgĩũka iyo sahau. Mũtongoria wa DP Justin Muturi nĩ ũrĩtie komishoni ya IEBC ĩtigĩrĩre gĩthurano kĩu nĩ gĩgakorwo na ũtheri mbere ya maitho ma mũingĩ na gũgakorwo na ũgitĩri wa kũigana. Ũngĩkĩra experience ya Leni thĩinĩ wa Chicago na Embu County wĩkĩre yakwa thĩinĩ wa Chicago na Kenya, ũjoke wĩkĩre experience ya Karish mũno mũthure maita mathatũ continuously, experience wa mekira wa itukanira bamwe na twĩtura ukukari kure kwe mĩburo twĩje nĩ ĩrĩkũ na matura tumece marĩkũ nĩturauga nĩ twĩci twĩnjĩrarĩ ya kũthiĩ kũvotana tarĩki 27 November. Tũgĩka siasa, twĩke siasa itai cia kurumana cia kwendana mũno na nĩgetha ũrĩa ũgaretwa na aretwa u mbia cia ũkatũrie tucoke tuthure ũrĩa tũkwenda. Gĩcigo kĩu gĩatigirwo gĩtarĩ na mũmbunge thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge Geoffrey Ruku kwamũrwo thirikari-inĩ ya President Ruto ta minista wa ũtungata wa mũingĩ. Mĩhang'o nĩ yũkĩte rĩrĩ komishoni ya IEBC nayo yanjirie mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura erũ tarĩki 29 mweri wa kenda, ona gũtuĩka mĩhang'o ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩkururia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.